Riri Mbeu njithi mambĩrĩirie gũkorwo marĩ maitho ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere makiuga matikwĩrorera maũndũ mathiĩ na mbere na kũhĩtana. Rĩu Mbeu njithi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmeyumĩrĩtie na gũikia mũgambo wao. Mbeu njithi aya kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri nĩmokĩte hamwe kũmũrĩka ũrĩa maũndũ ma ũkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩtwarithio na mbere, kũrĩa mokĩrĩire mũmbunge wao ũrĩa maugĩte ndakoretwo akĩrũmĩrĩra watho harĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte. Tutirĩ na kĩndũ na project ũngiuga atĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ Wanjiku akoretwo thĩinĩ wa ofici atĩ ĩno nĩyo project ĩrĩa ekĩte, ĩno nĩyo project ĩrĩa anjĩrĩirie, tondũ mawĩra make okire kũrenovate, no ũgakora irathi citũ masekondari maitũ matirĩ na rabu, masekondari maitũ ciana irĩaga ranji kiuragĩrwo, no mheshimiwa onire project ĩrĩa njega egwĩka nĩ kwaka mabati rangi. Nĩtũĩ nĩanjirie program yake ya Givers, agĩta aciari marehe ciana ciao cia airĩtu, akĩmera aramatwara cukuru Kitengera, akĩoya ciana agĩcitwara kũrĩa Machakos, Rukenya. Ciana icio irathiĩ iratecekera kũu, cirathiĩ iraherithĩrio kũu, aciari mara-extortwo makĩria ma 40,000, agĩcoka akiuga CDF ya Kipipiri ĩkũrĩhĩra o mwana ciringi 55,000. Kwoguo mwana ũmwe ararĩkagia kothi ĩyo yake ya giving na ciringi almost 95,000. Arutwo acio gũtirĩ certificate monete thaa ici na nĩ maranjiri kwĩrwo gũtirĩ mawĩra manja ma gũthiĩ. Mbeu njithi aya maugĩte ona harĩ mĩheanĩre ya mawĩra ũndũ ũyũ ũkoretwo gĩkinyanĩrio na kĩmenyano gũkũ magĩkĩrĩra nganja ona tabarĩra ya ũheani wa irio mathukuru-inĩ mwena ũyũ. Ũndũ ũcio akoretwo na wabici arĩa nĩ andũ ona matangĩteithia andũ nginya aciari mathi kũu no mararĩhio mbeca, athi kaũndũ gothe rathi gũthiĩ kũu wabici no nginya ũrute mbeca. Andũ acio nao a family ithuĩ tũtingĩhota kwakina family. Nginya irio cia relief food ciroka ikaheanwo macukuru maitũ na gũgatũmwo invoice. Igwĩte arimũ aingĩ mararamika mũno, athire kuga irio ciheanagwo na program ĩyo yake. Maugĩte mũtongoria ũyũ ndakoretwo akĩmathikĩrĩria kuona arĩ ũmwe wa arĩa maikĩire kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa president erĩga gũteanĩria kumana na Akenya kũregana naguo na kwambĩka mĩrũrũngano. Twĩta aikari a Kipipiri nĩtũnogetio nĩ ũtongoria ũyũ wa maheni na matũhũhũ ma atongoria atwathurire. Tũtirakena atahutĩtio ũhoro wa cabinet, tũtirakena atarĩrĩirie ũhoro wa gĩtĩ gĩa prime cabinet minister, tondũ gĩtĩ kĩu gĩtirĩ ho thĩinĩ wa watho na nĩ ũmwe wa ũrĩa wahũranaga na BBI akiuga nĩ andũ kwĩyethera iturwa. Tũkarigwo kaĩ we akinya thirikari-inĩ ici ticio iturwa iria ahũranaga nacio. Nĩtuonete president nĩ arageria gũthaka na psychology itũ. Igeria rĩa kwaranĩria na mũmbunge ũyũ wa Kipipiri ona kana wabici yake thutha wa mateta maya ma mũingĩ nĩrĩraringire ihiga. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.